Sia siame nasione nadime. Kei tuhoi. Satan yokaga kuia, kuraga na kuanaga. Our Father in heaven. Saitani niokete akaia thayo wa family ici. Niokete akoraga mioyo ya manyina na maithe ariũ onari anyina. Muthamaki mwene hinya wothe niokete akananga ginya mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtwarwo ũhoro wa ũkũria. Muthenya wa ũmũthĩ twarũgama thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. O ũrĩa tũrarũgamire mũthenya ũngĩ ta kanitha na thirikari. Twetana kũrĩ Ngai wa maithe maitũ. Ngai witũ ũrĩa ũtwendete na ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũiguagĩra tha. Muthamaki nĩ twakũria we wonaga hitho-inĩ ya ngoro citũ na meciria. Muthamaki ona maithori marĩa mena family ici. Muthamaki nĩ twakũria ũmagirie maithori. Ũcoke ũtũme roho waku mũthingu mwathani akorwo akũmagarũra meciria mao. Arĩa mangĩenda kũingĩra thĩinĩ wa thĩna-inĩ toyo nĩ twakũria Muthamaki mwene hinya wothe. Ũingĩre thĩinĩ wao na family ciao ũmahonokie. Ũcoke ũmahe thayũ waku Ngai ũrĩa ũtonekaga thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ tũrakũhoya Jehova Ngai tondũ ĩno mĩrĩ ĩkomete haha mwathani. Ici ti nyamũ cia gĩthaka Jehova. Ũyũ nĩ nyina wa mũndũ, ũyũ nĩ ithe wa mũndũ, ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ Jehova. Na mũndũ araikarire ũguo Jehova arabanga aroraga. Kumagia na ũmũthĩ twarũgama. Twahoera ku family ici na nyingĩ mwathani. Iria ona tũtoĩ nĩ arĩkũ makuĩte na matinarehwo haha. Mwathani nĩ twakũria ũtuohere mehia maitũ maingĩ. Ta thirikari ona kanitha na itũra. Arĩa marunete mwathani mĩanangĩko ĩno na tũgakira. Muthamaki tuohere. Ũcoke ũtũhe thayũ mwathani thĩinĩ wa bũrũri na makĩria gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ twakũria Jehova mũndũ wothe ũbangaga mĩbango mĩũru. Igũrũ wa ciana, igũrũ wa athuri na atumia na airĩtu na anake. Reke guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mwathani gũtuĩke wa kũdeal nake. Our Father in heaven, our hearts are downcast. Our pain is too much. We do not know exactly what words we can speak to be able to express the sadness, the pain, the struggle that we have gone through, Jehovah, because somebody, somewhere, a group of people, companies have decided to kill and to steal the joy of the families and even to destroy the economy of a country. For this is a great potential that lies before us, O God. We pray from this day that the heavens you have favor upon us. We pray that Jehovah God, the church that you raised, O Jehovah God, in this season and this time, it shall rise up, O God, to stop further, O God, actions of this manner in the name of Jesus. We pray that our communities, O Jehovah Father, we will also stop this in the name of Jesus. And we pray that because, Father, we can bind and unbind, O Jehovah. We bind this spirit of drunkenness, O Jehovah, in the families in the name of Jesus. We bind every spirit, O Jehovah Father, of drunkenness, O Jehovah God, in the country. And we pray soberness, O God, so that there will be no more families that are going to be in this pain, O God, and we will spend our money in the right places. Our Lord and our God, we are thankful. As they go to bury their loved ones, oh God, we pray for their journeys to be blessed of you. And we pray angelic presence every place they will go to bury. For we pray this in Jesus' name with thanksgiving. Pigie Bwana Yesu makofi.
Asante sana Pastor.